Gũtuthũka kwa mũrimũ wa coronavirus ũrĩa ũthiĩte na mbere na gũtamba thĩinĩ wa thĩ nĩ ũgucĩrĩirie hahũ kũndũ gũtiganĩte, no mũingĩ wa kaunti ya Nyandarua ũkĩũrio ndũkagĩe na hahũ amu thirikari gũkũ nĩ ĩharĩrĩirie kũng'ethanĩra na mũrimũ ũyũ ũngĩkinya nĩ waingĩra kaunti-inĩ ĩyo. Na kueleza wananchi wetu wa Nyandarua kwamba hiyo kamati itahakikisha kwamba kukiweko na any possible attack and then definitely we tutakuwa tumeweka mipango kamili kuhakikisha kwamba tumerespond on time. Kũringana na County Commissioner wa Nyandarua Boys Toroitich augĩte atĩ nĩ gũthondeketwo wadi thĩinĩ wa thibitarĩ itiganĩte arĩ nĩ hamwe nĩ a JKM Kariuki Memorial mwena wa Ol Kalou iria cingĩhũthĩka harĩ gũthondeka mũrwaru o wothe angĩtuĩka nĩ anyitwo nĩ mũrimũ ũyũ. Tutaweka isolation wards katika JM Hospital pamoja na mahospitali ingine, na kwa hivyo tunataka vilevile kuhakikisha wananchi kwamba wasiwe na wasiwasi kwa sababu Nyandarua hatujakuwa na kisa yote. Nyongerere na kũria mũingĩ wa kaunti ĩyo gũtigĩrĩra nĩ wagacĩrithia ũtheru na gwĩthamba moko hĩndĩ ciothe nĩguo gwĩthema kũnyitwo nĩ mĩrimũ ĩtiganĩte. Oho nĩongereire na kũria mũingĩ wa kaunti ĩyo kũmenyithia thirikari mangĩona mũndũ ũrecirĩrio gũkorwo na dalili cia mũrimũ wa coronavirus. Lazima wa maintain high hygiene standards, alafu vilevile wawe macho. Mtu akikonjeka akiwa na symptoms kama ya flu, tafadhali enda kwa haraka katika hospitali ili iweze kukaguliwa na ichunguzwe kwa haraka. Thirikari nene ĩthiĩte na mbere na kwĩranĩra atĩ yarĩire mĩtaratara mbara nginyu ya kũng'ethanĩra na mũrimũ ũyũ, na kwa mũhiano kiumia gĩthiru thirikari nĩ yarĩire ceceni mwanya irĩ na itanda citanyihĩire 120 thibitarĩ-inĩ wa Mbagathi gũkũ Nairobi, na ningĩ ĩkĩanĩrĩra kũrũgamia igomano ciothe cia kĩmabũrũri kwa ihinda rĩa mweri ũmwe. Handũ-inĩ ha Kameme TV, ngetwo Njeri wa Gĩtaũ.